Nĩ ndikuona ũrĩa Laika agĩrĩirwo nĩ gĩkuũ kĩũru ta kĩrĩa agereirio. Ũyũ nĩ mũcongo wa Ngui kwa rĩtwa Laika ũrĩa wĩkĩrĩtwo ta kĩririkano thĩinĩ wa Star City kĩhingo-inĩ gĩa thukuru wa kũmenyeria atwarithia a rĩera a bũrũri wa Russia na kĩmonimoni the Russian Cosmonaut Training Facility. Laika yarĩ ngui ya kũũrũra barabara-inĩ bũrũri wa Russia o nginya mũthenya ũrĩa yacagũrirwo gũtwarwo rĩera-inĩ. Muoroto warĩ kũmenya nĩ ihinda rĩigana ngui ĩngĩikara kũndũ gũtarĩ na ũritũ, yani kũndũ kwĩna zero gravity. Mũthenya wa gatatũ mweri wa Kanyũa mwaka wa 1957 nĩguo Laika yatũmirwo rĩera-inĩ kana space thĩinĩ wa ngari ya rĩera kana spacecraft kwa rĩtwa Sputnik 2. Laika ndarĩ acoke amu ũthundũri wa gũthiĩ space na gũcoka ndwakinyĩte. Mathaa ma mbere mathire o wega o nginya rĩrĩa ũteithio wa kũhoria rĩera wakirire. Harĩa Laika yahingĩrĩirio hatiarĩ na ha kũũrĩra na wayo warĩ o gweterera gĩkuũ. Thutha wa ndagĩka nini kuma ũteithio ũcio wahora, Laika nĩakuire nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa Sputnik 2. Kuongerera ũguo ngari ĩno ĩgĩcokereria rĩera rĩa thĩ nĩ yatuthũkire na ĩkĩrĩrĩmbũka, na hau nĩho yacinire mwĩrĩ wa Laika na ĩkĩũnina. Ũndũ wa tha warĩ atĩ mahenereirie Laika na irio o wiki ĩmwe mbere ya kũmĩtũma rĩera-inĩ. Na kwa gwĩcũrania gũtiarekire magĩe thayũ, na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ Laika the Space Dog ĩririkanagwo bũrũri-inĩ wa Russia. Na ti kuga ĩno noyo ngui matũmire rĩera-inĩ, aca, no ĩno nĩyo yamagithirie toro amu nĩ yamonetie wendo na gĩkeno kĩingĩ matanamĩũnũha. Ũkuona atĩa? Nĩ wega kana nĩ ũcaitani gũtũma nyamũ ĩna muoyo rĩera-inĩ ĩgakuĩre kũu? Ta tiga wanjĩra ndũmĩrĩri-inĩ. Ndĩna bata mũno kũigua mawoni maku. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, wĩrore.